Nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Naguo wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ũkĩrĩ mwega hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ithe wa muoyo? Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, na hinya nĩ wa Ngai. Nĩ animitĩte, ndiramenya nĩkĩ kĩragĩtũma. Nĩ njega, Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na hinya nĩ wa Ngai witũ, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na nĩ kĩama gũkorwo wĩhokeirwo ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ egũtwĩhokera matukũ maingaingĩ, mĩthenya mĩingaingĩ, mĩeri mĩingaingĩ, mĩaka mĩingaingĩ, nĩgetha o hwainĩ o hwainĩ tũkorwo tũkĩmwambararia na tũkĩmũgoca, na tũkorwo tũkĩmũtũgĩria mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ kũrĩa watinda, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ ũĩ ona kũnyona haha nani gũkuona hau nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ hinya wa Ngai. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩ ndĩraitwo nĩ mata ndiũĩ kana nĩ kanyama ngũkĩrĩa, ndiramenya nĩ gatũ ndiũĩ nĩ atĩa. Tũtanaingĩra ihoya-inĩ kana tũtanagĩa na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma hwainĩ, nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, Na tũcoke tũheo rwĩmbo rũngĩ rwĩho rwĩragwo Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, Mwathani arogocwo. Na tũcoke tũheo rwĩmbo rwĩho andũ a Ngai a tene, nyĩmbo ithatũ, twambe tũgoce Ngai, na twambe tũrũgĩre Ngai, wĩ harĩa ũrĩ wambe ũgoce Ngai, wambe ũrũgĩre Ngai, wambe wambararie Ngai, tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ wa gũtũma tũinĩre Ngai na tũgooce Ngai na twambararie Ngai. Eheheria gacturu harĩa ũrĩ, weheherie kametha harĩa ũrĩ, nĩgetha twambe tũrũgĩre Ngai na twambe tũgĩe na kĩgooco kĩa nyĩmbo icio ithatũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no ũcithikĩrĩrie mũno, ona ũkĩina ũcithikĩrĩrie mũno, na he kĩrĩa gĩatũma ndoiga igayanio ũguo, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, mũtikahumbwo kanua na ihaki, Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, na andũ arĩa a Ngai a tene nĩruo tũkũrĩkĩrĩria naruo, rĩrĩa maremeire Ngai makĩhoya mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai ona ũguo akĩrakara akĩmatiganĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Haya, na tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũkorwo twĩ nyĩmbo-inĩ, nĩ ngũcoka hingũre na ihoya, Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Thank you. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩrahau njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe icikĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana go nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ Twake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Matiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetere Nĩ twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũũigue na tũũmenye na tũũtaũkwo. Roho wa Ngai, Roho Mũtheru nĩ thengiũ, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte, wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie, na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta. Thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tũhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ, tũhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani, tũmenye hitho ciothe cia Caitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We nĩwe ũthagathagaga ngoro ici Mwathani igakwenda na igakwĩrirĩria mũno. Na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ, ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega, ũgakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia, nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe, na we ũthamakaga matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria. No ũrĩa Roho waku Mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda, ona kana atumia a kanitha, ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ, arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, Jehova mekũnoga tũhũ tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe, ũgatuonia mbaara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengiũ tondũ hitho ciothe hithe nĩũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩtwakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. No kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire. Gĩtiataũkirwo ũguo nĩ atĩa Nuhu aroiga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũhonokie wee Jehova. Kũrĩ ũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mbaara ciothe iria ciathĩrĩirio thĩ ĩno. Nĩ thengiũ nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ mwĩ ngwatanĩro nao, andũ ũthurĩte na ũkaamũra na ũkaiga keheri-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragio na maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wee nĩwe ũguũragia itugĩ na nĩwe ũguũragia andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku. Nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku na njĩra cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ti-itherũ gĩkuũ nĩkĩhingũrĩirwo. Ti-itherũ ruo nĩrũrekereirio thĩ. Ti-itherũ matũũra nĩmoigĩte mbu. Mũkayo na mũcakayo nĩũgũkinyĩrĩire Jehova. Rĩu andũ o na nĩ kũmaka maramaka makĩhiũragia mũtwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga, atĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre, na rĩrarĩ itũũra kũrĩ. Nĩ mĩtwe tũrahiũria, nĩ mĩtwe tũrainia, nĩ tondũ nĩtuonete Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩgũkuĩtwo. Nĩ gũthikanĩtwo andũ aku makanoga, matũũra nĩ manogu, no tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩ waguũrĩtie na ũkawonania. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩyo ĩrokĩte gũkũũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakua na kĩrathira. Tiga kũrũthĩrĩria andũ aya Mwathani, Tondũ ti hĩndĩ twarutie ũremi na kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ti hĩndĩ twarutie gũgũkararia o na kuma hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah. Ti hĩndĩ twarutie kuna maathani maku ikũmi, ti hĩndĩ warutie kũrakario nĩ ithuĩ. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Nĩwe ũrokire nĩgetha akũũre thĩ ĩno. Nĩwe ũrokire ahũrane na Caitani. Aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arakũũra andũ othe nawe ũrakena. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ we mũthamaki wa athamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai, athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia, atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri, na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ, ũnjĩrire nĩ ũĩ, nĩ ũĩ mũno, Makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana. Rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, Thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno. Na Jehova nĩ twĩrirĩirie ũtũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia ũthamaki wa matu-inĩ, na thiri cia ũthamaki wa thĩ, na ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia wee Ngai wa igũrũ, tondũ ũhoro ũyũ ũũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengiũ nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ getha ũnjĩguũrĩrie, nĩ getha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. O na ingĩkorũo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirũo nao, O na ingĩkorũo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kwĩnguũrĩria ũrĩa ũhaana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ĩũtuĩrĩire ciira, no nĩngũkenio nĩwe, Ngai, nĩ tondũ nĩwarĩtie na ũkoiga nĩũkũũtura na nĩũkũũthondeka. Na niĩ nĩngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgeetha njĩĩre athuuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, metĩkĩre kũingĩra thabina nĩgeetha mahonokio, nĩgeetha ũmahonokie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. O na ingĩkorwo nduĩkĩte kĩmene gĩa itũũra rĩrĩa njikaraga, kana rĩa kũrĩa njiarĩtwo, ndĩ moko-inĩ maku, Ngai, na nĩngwaria mũgambo waku matũ-inĩ ma andũ aku, nĩngwaria kiugo gĩaku maitho-inĩ ma andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhootani waku. Ũrĩa ũtũhootanĩire naguo tũrĩ athuri a mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte matũũra matiganĩte, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgomanĩte marĩ mabũrũri ma na nja matũũra matiganĩte. We nĩwe ũmoĩ, na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotererie kũingĩra thabina-inĩ ĩno, nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaaria ũtugi waku na ũtoorania waku, iria ũtooranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatooria athamaki nacio, o na ũgatooria arĩithi nacio. Ũtoorania ũcio nĩguo ũgũtooranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũnjigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ na kũrĩ we Mũthamaki, Ngĩkwĩra nĩ thakame ya mũrũguo ĩraitĩkire nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ, na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩnyarirĩkire mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma andũ aku makũũrwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũkena wakenire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha akũũre kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩkenere. Ndakũririkania igongona rĩa mũrũguo. Marakara tiga tũiguĩre tha Ngai, honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Honokia gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, na ũhootanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra andũ aku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩingĩra thabina nĩgetha ũmahonokie. Maririkane, maririkane, maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ o rĩngĩ, ngĩkwĩra we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Korwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao kana arĩa tũciaranĩirwo nao kana arĩa twĩtanĩtio nao, ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwambararia moko makwa na igũrũ. No gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo. Ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthara nĩ moime methare. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua mũgambo waku reke maũigue nĩgetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ ĩkũingĩha nĩ ĩkuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku. Nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia, we Jehova, ta ũrĩa wanahonokia andũ aku a tene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku a tene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, o na ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio, cikaro cikaragwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Iria cikaragwo nĩ anabii nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũnguũragĩria. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya, Jehova arĩa mekũigua mahonokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi, aya ũtwĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Famĩlĩ ici irathikĩrĩria ciĩ hamwe, makĩrĩa na makĩnyua me moko-inĩ maku, magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ me moko-inĩ maku. Aya manyitanĩire naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ me moko-inĩ maku, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Aya marĩ matũũra matiganĩte mũthamaki wa athamaki. Aya marĩ matũũra matiganĩte ma kũraihu na ma gũkuhĩ, na nĩ maranyitanĩra naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria ũhonokio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaria kuohorwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno. Ndaria wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ moime methare, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya. Thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya. Cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo, nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao, makohwo matũre materethaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndamatuangĩra mĩnyororo ĩno. Nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono, ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma. Cioho cia Caitani iria ciohete athuri, cioho cia Caitani iria ciohete atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ikundo ici ciothe nĩ ndacikundũrania, nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye. Nĩ ũkirie kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa athamaki, gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte. No ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩri ĩrakũra kĩrĩndĩ. Ririkana nĩwe ũrarutire igongona rĩrĩ. Nĩwe ũrarutire igongona rĩrĩ, nĩ igongona rĩaku. Nĩ thengiũ Ngai. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ itangĩkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku, hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ. Ndehitha moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũnengereirie, reke gĩkũũre andũ ũkombo-inĩ. Reke kĩohore arĩa mohetwo. Reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye. Ngai kĩgongona kĩa ma no gĩtũtũma kũrĩa ũgũtũtũma, tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai, twahoya ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na Ngai witũ amuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa Ngai rĩmwe ũkamakia na ũkangegia mũno. Ngai ndatũthũire ũrĩa ithuĩ andũ tũmenanaga. Ngai ndagũthũire. Ona ũngĩona mũndũ ũgũthũire igana kwa igana, Ngai ndagũthũire. Mwathani arogocwo. Ona tiga ũguo mugaga nĩ mũrĩ na spirit ya rejection. Kwa Ngai ũrejectagwo nĩ waganu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kũrĩ ũndũ ũtangĩhota gũcindana naguo. Kũrĩ ũndũ ũngĩgeria gũteng'erania naguo ũkũnogie. He hĩndĩ twateng'eraga thukuru, ũgakora ũmwe nĩ agũithia tondũ arenda gũteng'era. Ũngĩ nĩ arakenera ũndũ ũcio tondũ nĩ endete. Ũngĩ nĩ arenda gũteng'era mũno no ndarĩ ihenya. Ũguo ona arigia no arĩrĩkia mũthiũrũrũko. Mwathani arogocwo. Kwa Ngai ti macindano ta macio, na kwa Ngai ti ihenya ta rĩu rĩa macindano. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa ũrĩa tũkĩte rũgendo-inĩ rwa Danieli, na ngaigua ũrĩa andũ macanjamũkĩte na ũrĩa andũ makenete nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ gũtaũkwo nĩ ũhoro wa prayer and fasting. Nĩ harĩ prayer fasting yũkaga ya hinya, na hau mwambe mũndekere tondũ nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ kũmwĩra na nĩ ndĩrendaga kũ introduce ũndũ ũcio ira, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩkĩo wonaga tũkĩandĩka handũ, no ndirandĩkĩte ũndũ ũcio meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no nĩ ndĩraũririkanĩte kanua-inĩ. Ingĩandĩka ũndũ meciria-inĩ na ngoro-inĩ, ndũriganagĩra mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Shadrach na Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ-rĩ, kwarĩ mathaa marĩkũ? Nĩ maarĩte kĩndũ kana makanyua? Mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi-rĩ, nĩ arĩire capa? Kana aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na agĩikĩrio ngima kũu thĩinĩ? Ndĩrenda nĩgetha ũtaũkwo na ũthikĩrĩrie wega. Mahinda marĩa mũrũ wa Ithe witũ Jeremia aanyitirwo thĩinĩ wa Jeremia 21 na agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ, na rĩarĩ ithiru maĩ, maandĩko moigaga mũtondo ũcio warĩ mũingĩ ũkĩmũkinya handũ ta haha ũguo, ũguo araire heho-inĩ. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ arĩte kĩndũ? Bwana asifiwe sana. Nĩwe ndĩrenda ũnjokerie kũringana na ũrĩa na ndũgacokie na gwĩciria, tondũ gũcokia na gwĩciria nĩ kũhĩtithia kanitha wa Ngai. Twendaga tũgacokia na maandĩko. Mwathani arogocwo. Reke nyambe ndĩcihorie tondũ nĩ ndiganĩirwo nĩ gũcihoria. Mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana arugirwo na nyũngũ-rĩ, ihinda rĩu atherũkire-rĩ, nĩanyuĩte tũmaĩ hihi? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ prayer and fasting ya kĩgeranio kĩrĩa ũrorete kũingĩra thĩinĩ wakĩo. Githĩ ndwaririkana Jesu e rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ Golgotha nĩaiguire nĩanyota? Na agĩkundio tũmaĩ nĩ atumia a Jerusalemu. No akinya harĩa kĩrĩma-inĩ, I mean, ati kĩrĩma-inĩ, harĩa magomano-inĩ ma njĩra, macemanĩrio-inĩ ma njĩra, harĩa ambĩirwo, akĩigua nĩ anyotiĩ. Nĩkĩ gĩatũmire mamũhe thibanji, ĩtagwo thibanji, no andũ aingĩ tũmĩtaga thiki, ĩthecereirio kamũrangi-inĩ? Bwana asifiwe sana. Na thibanji rĩ, ĩkoragwo ĩ ya kĩ? Ĩkoragwo ĩ ya wĩra ũrĩkũ? Thiki ĩyo ĩkoragwo ĩ ya wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na arĩkia kũnyua thiki ĩyo na kamũrangi kau akiuga ũhoro nĩ wathira. Tondũ nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩatigarĩte rĩa mũndũ gũthirĩkia Ngai. Mũrũguo-rĩ, githĩ kũrĩa ndatwĩrire ndegũcoka kũnyua ĩno ya mĩthabibũ? Na ũtwarane na niĩ, githĩ ndatwĩrire ithuĩ ndegũcoka kũnyua ĩno ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ? Tondũ arorete kũingĩra kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru, gĩtĩ-inĩ kĩa Awa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo. Githĩ ndatwĩrire haha nĩ mũtharaba-inĩ, ndĩrenda ũnyite conversation gatagatĩ-inĩ ga thiki, ga thibanji na kamũrangi. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩa mũndũ e thĩna-inĩ mũritũ, rĩrĩa mũndũ e rũtĩ-inĩ, rĩrĩa mũndũ e ruo-inĩ. Ona ũngĩkora, ona ũngĩkora, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ona ũngĩkora mũtumia e labour ward akĩgĩa mwana, ũcoke ũkore no ngima ararĩa, ai, ũcio angĩtũra kĩrĩa, history. Tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ rũtĩ-inĩ, ng'aragu ĩkoragwo ĩhũrĩtwo 100% nĩ Ngai. Ĩkoragwo ĩthengetio. Ona ũiguaga nĩ wahũta woima ruo-inĩ rũrĩa uma thĩinĩ waruo. Mwathani arogocwo mũno. Ũririkane Jesu akĩ break the last supper, akĩ break the bread ya last supper. Maandĩko nĩ moigĩte, nĩ oigĩte, Ndikũnyuanĩra na inyuĩ ĩno ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ. Na thĩ nĩ yaiguire. Oh. Thĩ nĩ yaiguire. Ndĩrakũhe rĩu ũhoro wa revelation ya Roho Mũtheru. Thĩ ĩkĩigua, okay, ũguo ũrenda gũthondeka, akĩheo macungo ma ndibei. Mwathani arogocwo. Akĩheo thiki na kamũrangi. Gũtirĩ ngero ĩngĩ matigĩtie kũgera. Akunda meciririe aroiga ũhoro nĩ wathira tondũ nĩ anyotoka. Ĩyo ndĩngĩnyotora mũndũ na ndĩarĩ ya kũnyotora mũrũ wa Ngai. Nĩ tondũ aciarĩtwo ta mũndũ. Nao mamũherithie mamũrute thĩinĩ wa mũgũnda, nĩ getha ndakagwate mũgai, ndagatuĩke mũgai wa mũgũnda, ngombo itigĩrũo mũgũnda, nĩkĩo cioragire mwene mũgũnda, mũriũ wa mwene mũgũnda. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ andũ moragire, nĩkĩ Akalidei moragire mũriũ wa mwene mũgũnda? Ũririkane ngerekano icio ciothe aheanĩte. Na nĩ ndakwĩrire ngerekano icio ciothe ciĩ thĩinĩ wa New Testament, ciĩ thĩinĩ wa Old Testament. Na kwanja imwe ithiaga direct translation. Ndũkambe kũnjũria kũrĩa irĩ thiĩ wĩke research ĩyo nawe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ, na nĩ ndakũheire example na ĩmwe tu ya gũkũ guide. Nĩ ndakũheire menu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ prayer fasting ya rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ũkaigua ndũrahota kũrĩa no ndwĩhingĩte. Nginya rĩrĩa ũrĩigua ũndũ ũcio nĩ waũrwo, nĩ wathenga. Rĩrĩa wĩ ũndũ-inĩ ta ũcio wĩ thĩna-inĩ ũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Na ũbatiĩ nĩ gũkinya makinya marĩkũ? Nĩ ũĩ, mwĩrĩ ũyũ ũmbĩtwo na maĩ na ndoro. Na mwene kũũmba mwĩrĩ ũyũ nĩoĩ ũrĩa agathĩkanĩtie nyama na maguta na mahĩndĩ. Na rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rwa wĩra wake, igũrũ nĩrĩkũriĩraga. Ta rĩu mwaki-inĩ-rĩ, o na andũ arĩa mahĩhagia nyama-rĩ, githĩ nduonaga makoragwo na tũmaĩ maranyua, tũmaĩ tũhehu, nĩ tondũ wa ũrugarĩ wa mwaki? No ta wĩcirie, aya nĩ gũikio maikio mwaki-inĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego, na matirabatara maĩ. Nĩ kũrĩ thiri ĩho na nĩ kũrĩ connection ĩho, ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũrĩa wĩ ngwatanĩro na Ngai na ũrĩa umĩranĩtie ngoro na Ngai. Hinya wa gũtorania ũkarekererio thĩinĩ wa mũndũ ũcio wĩ thĩna-inĩ, nĩgetha ndũkahũrwo na mĩena yothe, ndũkahũrwo na ng'aragu, na ndũkahũrwo na mwĩrĩ ũyũ ũgĩcinwo. Ngai nĩ arũagĩrĩra ihinda rĩu. Na hĩndĩ ĩyo araika arĩa makoragwo matũmĩtwo harĩ we, makoragwo marĩ araika mehithĩte, araika a gũkũnyotora, araika a gũtũma ndũgatorio nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkoragwo ũtũmĩirwo security ĩ hinya mũno, security ĩtarĩ yoneka, tondũ nĩ igũrũ rĩothe rĩtũmanaga nĩ tondũ waku we, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũtoranĩrio ũndũ-inĩ ũcio woneka wa gũkũmakia na wa gũkũhatĩrĩria, wa gũkũ intimidate. Igũrũ rĩtiĩtĩkagĩra kũ intimidate-wo. Nĩkĩo kuona Danieli ona ona aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, igũrũ rĩgĩtũmana, ndarĩire supper, gũtirĩ handũ twĩragwo nĩ arĩire supper. Aririkana ũyũ nĩ mũrũthi akahũna. Ũcio nĩ hinya wa Ngai. Aririkana ũyũ mũrũthi ũngĩtua kũnyunanga no ũnyunange. Araika a Ngai magathiĩ magekĩra mwĩrĩ ũcio hinya ndũkaigue kũhũta na ndũkaigue ndũkaigue kũnyota. Tondũ gũkũ ũraikio nĩgetha ũthiĩ, ĩkoragwo ĩ njĩra ya gũkuonia matu-inĩ gũtirĩ kũrĩa na kũnyua. Ĩkoragwo arĩ practice gũkũ thĩ. Na nĩ practice ĩ ruo mũno na ĩ thĩna mũno. Tiga ũrĩa athuri maregaga kũrĩa atĩ tondũ nĩ marakarania na atumia, atumia magakena magathiĩ kũrĩra nyama na hau na nyeni riko. Ti ũguo. Nĩ kũgererio rũtĩ-inĩ rwa wĩra wa Ngai, ruo-inĩ. Na rĩu athuri a rĩu ti rĩrĩa meregithagia kũrĩa, ti mecirie nĩ megũthaithwo. Wũi! Ũtũnganaga nake na kabakũri na hau akĩrĩaga akĩinaga. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Ũhoro wa kwĩhinga niĩ nĩ wathengeirie. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arotũhotana maũndũ-inĩ mothe. Hĩndĩ ĩyo wĩ rũtĩ-inĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ, na hĩndĩ ĩyo wĩ kĩgeranio-inĩ kĩu kĩritũ, igũrũ nĩrĩo rĩgũtungatagĩra. Na ũhoro ũcio wa confirm-irwo nĩ Jesu Kristo rĩrĩa athiginire thakame. Atĩ nayo njoya nĩ thakame. Akĩhoya matata ma thakame magĩitĩka. Kĩrĩa gĩatũmire acenjerio gown na acenjerio nguo ikĩhumbwo riri. Jesu nguo iria anyitirwo nacio okorwo ndũrĩ wamenya na ndũrĩ wataũkwo, nĩcio ũthamaki wa igũrũ. Tondũ rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩake rĩa mũico. Nguo cia thĩ akĩaũrwo, athĩnjĩri Ngai matekũmenya, arutwo arĩa maarĩ nao kĩrĩma-inĩ matekũmenya, no araika moimire igũrũ makĩmũtungatĩra. Nĩguo maandĩko moigaga, githĩ tiguo maandĩko moigaga? Atĩ nginya nguo ciake igĩkenga mũno, igĩcaina mũno, ikĩhenia mũno. Ĩyo nĩ nguo ya ũtoria. Na nĩwe wa mbere kũhumbwo nguo ya ikenero e gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo aarĩ biũ Mũriũ wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, meciragia nĩ maragandia Jesu makĩmũhũra makobi. No maandĩko matwĩrĩte atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia? Ngai ambĩte gũthengia feelings ciake. Hallelujah. Agatigia cia mũndũ. Na hau anga wahota gũtukanĩrwo. No hau no tũgũthoma hĩndĩ ĩngĩ. Ndikwenda gũgũtukania ndũkae kũrĩrwo. Tondũ namo nĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno tũbatiĩ gũkorwo tũĩ. Thĩ ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩngĩahotire gwĩka mũrũ wa Ngai, ĩno thĩ, nĩ kwĩnyihia enyihirie. Kĩrĩa gĩatũmire agarũrĩrwo nguo nĩ ũhonokio wacenjirio. Rĩu-rĩ, tũtigĩtie hanini-ĩ, na ngwĩraga rĩngĩ ona ndarĩ ndũgethe maũndũ macio rĩngĩ ndĩraria maandĩko-inĩ. Tũtigĩtie hanini-ĩ, tũrĩkie wĩra witũ igũrũ. Ũrĩa tũgwĩka-rĩ, nguo ĩno tondũ nĩ aconorithio nayo mũno-rĩ, na nĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgwĩtwo Joshua-rĩ, reke tũmũthengie gakuo gaka ke magigi-ĩ, Tondũ gaka noko arahũthagĩra kũhonia andũ, ĩno nguo noyo arekĩraga akĩhũnia andũ, ĩno nguo nĩyo ĩkaine nayo nĩ athĩnjĩri Ngai aya. Reke twambe tũmũhunje, tũmũhumbe nguo itũ. Igũrũ rĩkĩhumba mũthamaki wa athamaki nguo yao. Nĩkĩo maandĩko moigaga nguo ciake igĩcenjia, igĩkenga mũno, na igĩthera. Ciahũrĩirwo kũ? Ciathiĩ igĩtigwo hau ing'ethetie. Rĩu ona agĩikũrũka makĩnyita Jesu Kristo makanga makĩmũnyita. Jesu njamba ĩno ĩrĩ ũrũme, Mwathani arogocwo. Manyitaga nguo cia ũhonokio no matiataũkirwo na matiamenyire. Macokaga kũmenya thutha mũtheri tondũ nĩ andũ ogĩ mathoma maandĩko magĩtaũkwo nĩ ũrĩa ũhoro wa gũcenjerio nguo kũroiga, makaigua memenete mũno. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo wĩ ruo-inĩ na hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ, ũrangagĩrwo nĩ araika. He hĩndĩ ĩngĩ nayo ĩgiaga andũ mũno. Ndũrenda kũhoya, ndũrahota kũhoya, no ndũgwĩte, ndwĩkĩte ũru, ũraigua ndũrĩ na breakthrough ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nayo no ũrangagĩrwo nĩ araika ndũkae kwĩhia. Hĩndĩ ĩyo araika arĩa makũrangagĩra nĩ a nĩ a ndũkae kwĩhia, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa araika. Ngai nĩ ekũndeithia rĩu na ahotithie. Na mũraika ndingĩgũtũmĩra niĩ, tiga ũguo mwĩragwo makanitha-inĩ mamwe atĩ nĩ ta gũtumia maraika. Wĩ ta ũ? Haiya! Andũ akwa nĩma makĩũraga nĩ kwaga ũmenyo. Niĩ ta ingĩgũtũmĩra mũraika Rahabu Njoroge ndĩ ta ũ? Nĩ Ngai, maandĩko moigĩte nĩ Ngai ũgwathagĩra. Tũthome kiugo ũrĩa kĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ Ngai ũgwathagĩra mũraika. Ũguo ti niĩ ndĩ mũtungatĩri. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona makĩhĩngĩcwo meciria. Ta rĩu reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ta rĩu Milika Gĩtaũ ũngĩruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, tondũ nĩ ndĩrenda kwĩganithia kũrĩ Milika Gĩtaũ, ĩ na ũrĩa ndĩkĩrĩ mũhoi. Mwathani Ngai ndanengerana Milika Gĩtaũ moko-inĩ maku, nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ikũmi aruta, ndamũkũmĩra cianangi ciothe, ndacibunjabunja. Ndirĩ na right ya gũgũkũmĩra ciana ngi. Ti niĩ ngũmaga ciana ngi. Nĩ Jehova Jireh, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ta mũrĩithi wĩra wakwa nĩ kwamũkĩra. Ngai, confirm kiugo gĩaku ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa mandĩko-inĩ maku matheru igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa ikũmi. Confirm kiugo gĩaku. Igũrũ rĩa Spora Guru, igũrũ rĩa mũrũ wa ithe witũ, igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ, igũrũ rĩa Jane Macharia. Confirm kiugo gĩaku Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũririkane. Na rĩrĩa twaikarire rebo, ahunjia, tũgĩikara rebo ya Jesu Kristo, nĩguo kanitha wathengeirio magũrũ ma Ngai. Tondũ maandĩko moigĩte gĩturwa kĩa Ngai gĩ kũrĩa matu-inĩ. Thĩ nĩkuo, kana tiguo ibuku rĩa Isaia riugĩte? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Rĩrĩa waigua worwo nĩ hinya, na waigua nginya ndũrĩ na breakthrough ya mahoya, ndũgecirie nĩ kuma umĩte njĩra-inĩ cia Ngai. He mũini wa rwĩmbo ũmwe wateithirio nĩ Ngai, no tũtiũaine mũno, no nĩ njũĩ ingĩthiĩ gũkĩmenyithania nake rĩngĩ hihi no akĩmenye hihi, kana ndĩkĩmũmenye mũno, no niĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ tondũ wa rwĩmbo rwakwa. Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ. Ngwĩciria nĩ mwamenya rwĩmbo rũu rwĩtagwo Sami Nene. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo tũkĩrĩkia. Tĩ Ngai wakwa baba wakwa. Tondũ igerio nĩ rĩnenehaga, igerio nĩ rĩritũhaga, ũgakorwo nginya ona ndũrahota kũhoya. Ngai nĩ agũtũmagĩra araika a gũgũtungatĩra. Ũririkane ihoya rĩa Jesu Kristo e kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũririkane hĩndĩ ĩyo agarũragĩrwo nguo, hĩndĩ ĩyo athithinaga thakame. Na ũririkane thakame ĩno athiginire ihiga igũrũ. Athiginire ihiga igũrũ. Thĩ ĩno ĩgĩciria nĩyo ĩratheca mbaru. Igũrũ rĩambire kũruta igongona rĩa mũndũ wao. Mwathani arogocwo. Thakame ĩgĩitĩka from nowhere nĩgetha onanie thakame no ĩitĩke ona mũndũ atarĩ mũteme. No ĩitĩke ta thigino. Matata ma thakame magĩitĩka. Igũrũ rĩkĩrĩkia sacrifice yarĩo. Tondũ rĩtingĩatiganĩirie mũndũ wao. Ũguo nĩguo nawe ũtatiganagĩrio nĩ Ngai. Ũguo nĩguo ũtatiganagĩrio nĩ Ngai o na rĩrĩa wĩ rũtĩ-inĩ, o na rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, o na rĩrĩa wĩ ruo-inĩ. Ririkana Ngai ndagũtiganagĩria. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmaka tũmakaga. Na warĩkia, ũngĩtĩkia Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe, na akoragwo e nda-inĩ yaku, akoragwo arĩ nyota-inĩ waku, warĩkĩrio, ugaga haa, rĩu no nyue tũmaĩ, hĩ nĩ ngũmakĩte. Mwathani arogocwo. Ũkaigua nĩ wahũmũka na ũkaigua ĩyo nĩ fasting ya rĩrĩa mũndũ e ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ĩyo nĩ ĩkinyagĩrĩra mũndũ o wothe. Na ĩno ya kũmĩrwo nĩ njĩra, hĩndĩ ĩyo waremwo nĩ kũhoya, ta ririkana rũgendo rwa Isiraeli, kwĩ hĩndĩ mathiaga magakora gwĩ kũndũ kũru, gwĩ kũndũ kwega, gwĩ kũndũ kwĩna bũthi, na gwĩ kũndũ maĩ marũrire. Kwĩ hĩndĩ rĩera rĩrĩ rĩrũraga, ũkageria gũturia maru, o na wageria kuga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kwanja ũrohĩtia-ĩ, hĩndĩ ĩyo-ĩ, uge atĩ ah, niĩ ndirakĩmenya nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Uge atĩ ũgũthiĩ kũhoera gĩtanda-inĩ, ugaga ameni rũciũ rũcinĩ. Na rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũhoyaga wega na ũkarĩkia na ũgathiĩ gũkoma. Nĩ ndona Julie Wanjikũ. Andĩka rĩtwa rĩa your mom, nĩ tũkũmũhoera. Bwana asifiwe sana. Ugaga ameni rũciũ kĩroko. Na rĩu ningĩ nĩ thĩna-ĩ, tondũ nĩ mũthenya ũngĩ, na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo nĩguo kũherethwo oigĩte. Rĩu ningĩ ndũramenya kana ũkwambĩrĩria harĩa ũrakinyĩtie, kana ũkwambĩrĩria rĩngĩ ũrĩkie, ũgatukanĩrwo. Nĩkĩo wonaga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩiguĩte, na watua kũhoya ambĩrĩria kũhoya na ũtigĩrĩre nĩ warĩkia. Hĩndĩ ĩyo waremwo nĩ kũhoya nĩ rũgendo rũkoragwo rũritũhĩte mũno. Na ti kuuga Ngai akoragwo agũtiganĩirie, Ngai akoragwo hamwe nawe mũno, na ũkoragwo ũrangĩirwo mũno nĩ thirikari ya matu-inĩ nĩ ũtamenyaga. Na ndĩkũgitagĩra ũndũ ũngĩ, ĩkũgitagĩra ndũkagwe na ndũkoime wega-inĩ wa Ngai. Tondũ nĩ ũragwo nĩ hinya, nĩ wagaga thayũ, nĩ wagaga gĩkeno, rĩngĩ no ũrĩrakara, you see? Rĩu na marakara macio matigathũithagie riũa. Bibilia ndĩrĩ yagiria mũndũ kũrakara, no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũthũithagia marakara riũa. Mwathani arogocwo. Mary Wangari, nĩ tũkũmũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ werũ wa mũndũ na nĩ kũrĩ werũ wa Ngai na wa Caitani. Musa ndaingĩririo werũ nĩ ndaimono. Na nĩkĩo mahoya make magĩire na breakthrough maitho-inĩ ma Firauni. Na mahoya ma Musa 40 nights and 40 days Ndamũkĩrire mĩario mĩerũ haha ũnyite mũno Mĩario mĩerũ ndamũkĩrire Ona rũrĩmĩ ahoya acenjerio rũtiacenjeirio Ahandĩirwo mũndũ Ahandĩirwo mũthĩnjĩri Ngai No gatagatĩ-inĩ ka rũthanju rwa Musa Na moko ma Musa Nĩmo Ngai ekĩrire hinya Nĩkĩo ona kũndũ kũingĩ Musa ndarũgamaga kwaria. No Musa kĩrĩma igũrũ nĩathiaga gũthaitha Ngai, o na gũtondoira kũu gwake. Na nĩkĩo ũkuona kĩrĩa Musa anyitaga nĩkĩamũragwo. Anyita rũthanju rũrũ, anyita mũthĩgi ũgatuĩka njĩra. Kũndũ gũtangĩgĩa njĩra. Mũthĩgi o ũcio ũcio noguo watuĩkaga nyoka, na noguo warĩaga nyoka cia Firauni. Ũguo hinya wa Musa wekĩrirwo moko-inĩ. Wekĩrirwo moko-inĩ nĩkĩ? Tondũ moko maya nĩmo mamũkĩrire maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩmo mamũkĩrire maathani ma Ngai, maya moko. O na tiga nĩ harĩa Musa arũthĩrĩirie Isiraeli ũguo akĩona ũrĩa maganĩte agĩkua ngoro akĩrekania maathani. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ na moko marĩ hinya ta ũrĩa Musa marĩ tiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ hau. No Ngai nĩ mwega to tũrutanĩtie kũraihu ũguo nĩ ũranyita. Nĩgetha Ngai eyonanie rũthanju-inĩ rwa Musa, eyonanagia through moko ma Musa ndungata yake. Bwana asifiwe sana. Eyonanagia through moko ma Musa ndungata yake. Na nĩkĩo moko maya kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekire ma Musa. Na marĩ mĩtũkĩ. Musa arĩ andũ arĩa me haraka ya moko. Kũraga na gũthika nĩ ta kũbucia kwa ritho. Musa, gũkũgũtha ngundi, gũkũraga na kwenja irima ũguo na gũthika nĩ ta kũbucia kwa ritho. Na agathiĩ kwĩra andũ a Isiraeli, no tũgathiĩ rũciũ. Na matiramenya na harĩa ũrĩa atigire eka. Haleluya. Nĩ moko ma ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wathire gwĩtũria werũ nĩ Johana Mũbatithania, na atũragio nĩ ngigĩ na ũkĩ wa hako, na nĩguo wĩtagwo ũkĩ wa ngoma. Na nĩ ndanamwĩra nĩ tũrĩmũtarĩria ũkĩ wa ngoma wĩtagwo ũkĩ wa ngoma nĩkĩ ihinda rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ nĩkĩo, tondũ moko make nĩ marĩ na hinya mũingĩ mũno. Nĩkĩo wonaga ambararia mũtĩ ũguo, Isiraeli rĩkarũa mbara, tondũ hinya wake wekĩrirwo moko-inĩ. No andũ aingĩ matitaũkagwo. Anyita mũtĩ ũguo, anoga, moko nĩmo manyitagĩrĩrwo ti magũrũ. Aikaragio thĩ ũguo nĩ Harũni na Huri. Musa, ikarĩra ihiga rĩrĩ na ma, tondũ ma nĩtũgũthira. Ambararia moko, makanyitĩrĩra mwena ũyũ na mwena ũyũ. Isiraeli rĩkahotana tondũ Ngai arothagĩrĩria moko. Ĩ nĩũĩ Musa ndarĩ mwĩte magũrũ? Musa etĩtwo moko. Musa-rĩ, hinya wake warĩ moko. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona ah, ona ta hinya wa mũndũ ũgwĩtwo Samson ndwarĩ moko. Hinya wa Samson ndwarĩ moko, tondũ korwo warĩ moko atakĩrengirwo moko nĩ Delila. Ndarengirwo moko Samson, hinya wake warĩ njuĩrĩ-inĩ. Ũguo njuĩrĩ nĩ kũgaya yagayagĩra moko. Ĩ nĩ mũĩ andũ a Ngai rĩrĩa tũtũrĩte? Andũ a Ngai o mũndũ hinya wa Ngai harĩ harĩa Ngai akoragwo awerekeirie. Ke ngũhe example na Bishop Gĩthirĩ, to gũkorwo kũgũrũ gũkũ gwakwa ti kũhonoku gũkũ, no ndũgakĩngue ũru. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa ndambararia guoko na igũrũ ũguo ndahoya Ngai, Ngai akanjigua. Ndĩrenda nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite ũhoro wa njamba icio cia Ngai cia tene. Tondũ ta rĩu korwo hinya wa Samsoni warĩ moko, matingĩamũtoririe, no warĩ njuĩrĩ-inĩ. Ũguo Samsoni etĩtwo mũtwe-inĩ, maguta make marĩ ma haha ũguo, na ti kũndũ guothe, ti nderu haha ũnyite mũno, nĩ haha ũguo, njuĩrĩ ũguo, gũcoka na thutha, glory ya Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo mehokeirwo kwaria. Atĩ mũndũ ũcio arũgama ũguo andũ mendaga o gũthikĩrĩria speech yake. Mendaga o gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Na ciĩga icio ciothe igocithagia Ngai. Ndikũmũhe thiri ya ũndũ ũngĩ. Hau hangĩ nĩ ndĩmwĩra. Mwanyona kando, nĩ ndĩmwĩra hau hangĩ. Humbũria thĩinĩ wa Revelation, ah, ĩĩ, wa ibuku rĩa Danieli 12. Mathaa maitũ nĩ mathiu mũno? Aca, nĩ mega andũ a Ngai. Tigai kũrakara. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ngwĩciria nĩ waigua na nĩ wamenya rĩrĩa waigua ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũtũmanagĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ũtũmanagĩrwo nĩ Ngai. Ngai ndakũrekagĩrĩria. Akĩrĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ o na andũ akwa rĩrĩa magwĩte no njũĩ, rĩrĩa matarĩ na hinya no njũĩ, rĩrĩa mokĩrĩte no njũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Musa akĩgũire nginya kĩgerio gĩa kwaria. Na ithe nderirwo arĩrie ihiga. Ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Musa. Nĩkĩo ũrona aroya moko ku akarĩgũtha rĩkarũga maĩ. Na ihiga nĩ Jesu Kristo. Na Ngai endaga kũmũcenjeria mĩario hĩndĩ ĩyo hihi, tiguo maandĩko moigĩte, no nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, ta mũndũ, Mwathani arogocwo. Kaĩ eragwo hihi arĩrio ihiga nĩgetha hinya wake ũcokio mĩario-inĩ na ũcokio rũrĩmĩ-inĩ, tondũ Ngai nĩ agarũraga. Nĩgetha andũ aya manyue maĩ-rĩ, Musa, arĩria ihiga rĩrĩ. Akĩrĩigua arathiĩ kũrĩthaithĩra kĩ? Akĩrĩgũtha. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai, tondũ hinya wake wĩ moko-inĩ. Kwĩ hĩndĩ mwerĩtwo Twathomithĩtio nĩ Reverend Lecho ũhoro wa mwĩto, o mũndũ area yake, o mũndũ area yake, o mũndũ area yake. Na ndũgacindane na area yakwa, na ndigacindane na area ya Reverend Lecho, ndigacindane na area ya Nimũ Ndĩritũ, Sarah Chuze. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ũrona nginya akĩringithia to hinya wake wĩ moko na marakara make me moko. Aroria ngĩnyita Firauni ũcio. No nĩ wĩra ũrĩa marutaga kũrĩa. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũtingĩruta wĩra ũyũ wa Ngai ũndũ ũmwe. Ta rĩu niĩ nyendete kũhunjia mũno njikarĩte thĩ. Niĩ ũrona haha, na nĩ ndũgamaga rĩmwe, no ndĩracokire ndĩreciria atĩrĩrĩ, andũ aya mekwenda marĩciria ndũgamaga rĩrĩa ndĩna kagoti kerũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no kwaria tũraria na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Nĩ mũhĩrĩga wake. Mũhĩrĩga wa Musa nĩ wa marakara na mang'ũrĩ. Okay, ndiũĩ mũno na ndiĩkĩte research no ndĩciragia ũhoro wa Jona ĩ na marakara make ĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũigua tha. Gĩkeno gĩakwa rĩ, nĩ andũ othe mataũkwo, o mũndũ arĩ ona area yake, o mũndũ arĩ ona area yake. Na ũngĩtaũkwo ũguo ũrũgame position-inĩ ĩrĩa ĩ yaku, ũngĩthiĩ kũraihu mũno. Twagaga kũrathimwo tondũ tũtirarũgama position-inĩ iria ciĩ citũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria ona rĩrĩa waigua ũrĩtwo nĩ hinya mahoya-inĩ, Nĩ ndakũmĩrĩria ndakwĩra tigaga gũkua ngoro, tiga kũmaka. Rũgendo nĩ rũritũhaga na rũgakorwo rũhana ũguo. Tondũ rĩrĩa wĩna breakthrough ya mahoya, ti kuga nĩwe wĩhete breakthrough ĩyo. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩciragia hau tarĩ ho Ngai endaga kũnengerera Musa wathani wa kwaria. Githĩ ndũraririkana ũrĩa matwaranaga na mũthĩnjĩri Ngai? Ĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio etagwo atĩa? Etagwo atĩa mũthĩnjĩri Ngai ũcio matwaranaga na Musa? Na reke ngĩkwĩre haha ũthikĩrĩrie na ũnyite. Okorwo he matũ maiguaga Ngai nĩ ma Musa. Matũ. Rĩu akinyĩte level ya kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo moko makwa mena hinya-rĩ, matũ makwa nĩ marakũigua-rĩ, ona gũkuona ndĩrakĩenda gũkuona niĩ. Wĩtĩkie ona niĩ ndĩ njamba. Ngai akĩmwĩra Musa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩenda Ngai mũno mũgĩe ndũgũ nake rĩ, he handũ mũkinyanagia. Ti kuga mwĩraga ũguo atĩ nĩ kũmũnyarara. Niĩ nĩ ndaũraga ũndũ ũngĩ. Nĩ kũmwenda mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Matwarana na mũndũ wetagwo Harũni. Mũthĩnjĩri Ngai ũyũ. He hĩndĩ ndaragĩria mũndũ ũngĩ ngamwĩra, ona nĩ nyonaga Harũni tehagĩrĩra Musa hanini, tondũ Musa arĩ wa mbara. Na tiguo atĩ nĩ gwĩciria ndĩciragia mũno, ngathiĩ an extra mile. Ngeciria Harũni rĩ, ona makĩthĩnjĩra Ngai na Musa rĩ, nĩ nyonaga nĩ ehagĩrĩra Musa, akamũikara haraihu, tondũ nĩ amenya ĩno njamba no ĩhiũkĩrwo, na no yoe mũtĩ ĩngũthe. Tondũ hinya wake warĩ moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Hinya wa gũtorania nake Danieli woimaga mahoya-inĩ. Danieli arĩ mũthaithi Ngai. Na amenagĩrwo kũhoya Ngai. No gũtirĩ mbaara o na ĩmwe yathugundĩirwo Danieli yamũgĩtĩire hinya. Na gũtirĩ ũũgĩ o na ũmwe abataraga wa Ngai akĩwaga, tondũ nĩamenyaga hinya wĩ hitho-inĩ ya ihoya. Hinya wĩ hitho-inĩ ya ihoya. Nĩamenyaga ũguo. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũrona andũ aya o mũndũ arĩ o area yake? No ithuĩ tuonaga atĩrĩrĩ, ta matungatĩte ũndũ ũmwe. Aca! Musa angĩaikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, aya gũkorwo nĩ angĩamĩtuangire ngambucu, ĩ tondũ wa anointing ĩrĩa ĩ moko-inĩ make, no nake magũrũ nĩ angĩarĩirwo, nĩ angĩoimire amwĩkĩre rũhara. Tondũ area ĩyo tiyo yake. Mwathani arogocwo. Na mũndũ mũthaithani arahoreria nginya irima rĩa mĩrũthi. Araingĩra kuo gũkagĩa presence ya Ngai, mĩrũthi ĩkatukanĩrwo, ĩkarigwo ũũ nĩ atĩa, tondũ nĩ mathaithana matheri, nĩ mahoya matheri maikio irima-inĩ. Nĩ mahoya matheri maikio irima. Ta rora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Arara irima-inĩ, arutwo irima okĩrire arathĩte. Akĩmera atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũnabii ũrageria gwĩka atĩa? O mũndũ arĩ ona area yake. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio wa Jeremia nĩkĩo itarenda kũũrũgarũga. Bwana asifiwe sana. Ũguo, tera Ngai akũhe ũtaũku wa area yaku nĩ ĩrĩkũ ũtungata-inĩ wake. Na waigua mũgambo wa Ngai ndũkae kũmia ngoro mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Wamenya area yaku na tiga kwenda area ya gĩthirĩ ndĩngĩgũteithia harĩ ũrĩa Ngai akũmbĩire we ũmũtungate naguo. Harĩ ũrĩa Ngai akũmbĩire, harĩ ũrĩa Ngai akwĩhokeire, harĩ ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ metĩirwo mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ metĩirwo ũini-inĩ, nĩ kũrĩ metĩirwo kũrutana-inĩ. Ta rĩu our reverend atũrutaga ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Arohĩtia ambĩrĩrie gwĩka deliverance. Ndangĩhota. Nĩ kwaria tũraria. Tondũ ũcio ndekĩhũra mũno ndamũruta nake. Our mom, Reverend Lecho, etĩirwo area-inĩ ĩyo. Na mwĩto ũcio naguo ndũrĩ andũ aingĩ. To rĩngĩ ona niĩ ndĩmũroraga ũguo ngamũthikĩrĩria ngamaka. Hĩ we Hanadun, ngaikara ndĩ maitho ngamenya ndingĩenda kũhĩnga ũthingu ũyũ wa Ngai, ndingĩenda gũthũkia ngwatanĩro yake na Ngai, nĩ nyitĩrĩre ũtungata. Mwathani arogocwo. Nake angĩkora ngũthĩte mũndũ rũhĩ kanitha-inĩ agĩkwo deliverance ndamakaga. Tondũ ndaimono no cikagia ngundi. Rĩu ona rĩngĩ nĩ ibataraga mũndũ ũĩ karate ya kĩroho. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ wataũkwo, we ta menya area yaku, wĩtaũkwo na wĩmenye. Na nĩkĩo gĩatũmĩte Musa hinya wake wĩkĩrwo moko-inĩ, tondũ ũtungata wake, Musa arĩ ndungata ya Ngai. Tondũ no nginya angĩagianire na mandaimono ma mũndũ ũgwĩtwo Firauni nĩgetha adelive Isiraeli. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? Tũtigĩtige kwaria mũno rĩu tũtikĩingĩra maandĩko-inĩ. Tũtikĩingĩre maandĩko-inĩ. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Danieli. Message ici ndigũcirora rĩngĩ ici cia thimũ-inĩ. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki ngarinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na tũtanarĩkia nĩ tũgũtigia ndagĩka cigana ũna cia kũhoera andũ arĩa matũmĩte mabataro ma aciari ao marĩ arwaru, kana andũ ao marĩ arwaru, na tũkũhoya me hamwe othe, Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre na amahonie. Mũndũ wothe wĩna mũndũ mũrwaru, arĩ mamu wanyu, arĩ baba wanyu, arĩ mũndũ wanyu, arĩ your sister, your brother, kana ona arĩ mwana waku, arĩ mũthuri waku kana mũtumia waku, Ngai akũhotanĩre na agwĩke wega. Na arĩa maragerera maruo-inĩ, Ngai amohore na amũtigithũkanie na cioho ciothe cia Caitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa me mathibitarĩ-inĩ mũhone, mume mathibitarĩ-inĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thengiũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 12, na nĩ tũrathomete kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkũingĩra kamũraini ga gatatũ na tũthome ga kana, tondũ ti wega kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Thank you Lord. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao arĩa marĩ ogĩ nĩmagacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ, nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa angĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makengete ta njata tene na tene. Mũndũ wothe ũrũngaga mũndũ akamwĩra haha ndũneka wega, mũndũ ũcio nĩagatũũra akenete tene na tene. Mũndũ wothe ũcokagia andũ njĩra ya muoyo-inĩ, mũndũ wothe ũcokagia mũndũ njĩra ya muoyo-inĩ, ũcio maandĩko maroiga nĩagatũũra ũkenete. Na he rwĩmbo tũinagĩrwo nĩ Reverend Rachel, arĩa macokagia mũndũ, harĩ ũrĩa rũinaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga andũ arĩa macokagia andũ njĩra ya ũthingu, andũ arĩa matũmaga andũ marũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, andũ arĩa matũmaga andũ mage gwĩtigĩra na mataũkwo nĩ Ngai, Ihinda rĩakinya no mũgũtũũra mũkenete. Ũguo nĩ harĩ na wĩra ũraheo nĩ Ngai wa gũcokanĩrĩria no ti wa kũhurunja. Kwĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩrakuagwo ta itherũ, no rĩu andũ nĩ mamenyete Ngai ndarĩ itherũ. Andũ nĩ mamenyete Jehova nĩ mwaki. Nĩ mwaki ũcinanaga. Andũ nĩ mamenyete Ngai ndarĩ itherũ. Ũhoro ũcio wa gũtũma andũ mamenye Ngai nĩ mwaki, na ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtĩĩra Ngai. Atĩ andũ arĩa ogĩ nĩ magacangarara nĩguo tũrathomire mũthenya wa ira, mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ. Na gũcangarara waigua Bibilia ĩkiuga gũcangarara nĩ gũkenga, nĩ ũkengu mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũtigũconorithio na tũtigũtũra tũmenekete mĩndĩ na mĩndĩ, ũguo nĩguo tũroigire. Ngai ithuĩ nĩtũkũrũgama njĩra-inĩ ciaku wega, tũtikanaconorithio. Ngai ndũkanaconorithie mĩĩrĩ ĩno, ndũgaconorithie ũtungata witũ. Tũtigũtũra tũmenekete. Rũmena rũu ũkoragwo naruo na niĩ nĩ rwa tũhũ. Rũmena rũu ngoragwo naruo nawe nĩ rwa tũhũ. Nyenda tu ta mũrũ wa ithe wanyu. Arabu ndigakua woiga, ngakua mwene niĩ oiga. Ndũgakua ndoiga, nga ũgakua mwene we oiga, wakinyanĩria matukũ. Ũguo rekei tweherie rũmena na rũthũũro wĩra-inĩ wa Ngai. O na makanitha meherie rũthũũro na rũmena, andũ mendane, atungatĩri mendane, matige kũirana, matige kũmenana, matige kuga ithuĩ tũrĩ a Apolo, kaĩ Apolo akĩrĩ ũ? Na ithuĩ tũrĩ a Paulo, kaĩ Paulo akĩrĩ ũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũmenyerere mũno tũtikanae gũconoka. Ihoya rĩakwa nĩ tũgatambũrũka, nĩ tũgacangarara mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ, nĩguo kiugo kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Nao andũ arĩa ogĩ nĩmagacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ, nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa angĩ njĩra ya ũthingu, matũũre makenete, makengete ta njata tene na tene. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue mũrũ wa Ithe witũ Danieli thĩinĩ wa kamũraini ga kana. No wee Danieli-rĩ, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ ũcihingĩre ho, na ũcicinĩrĩre mũhũri, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya, amu andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ, naguo ũmenyi wongerereke. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia baba? Ũmenyi wĩke atĩa? Wongerereke. Na andũ aingĩ makariũngaga east, west, north east, north west. Ũhoro wa kũriũnga nĩ ũhoro mũritũ. Tondũ andũ nĩ anyotu nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũngĩtuĩria andũ aingĩ nĩ manyotete. Kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu gĩkĩ ti itherũ nĩ kĩnyotu. Tondũ mationete andũ a kũmaruta na kũmathomithia kuma ũnyinyi-inĩ wao kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa andũ mathomithĩtio nĩ receive, I prophesy. Mwathani arogocwo. No kũrutwo kiugo kĩu nĩgetha prophecy ĩno ĩkinyanĩre, tũtirutĩtwo na tũtithomithĩtio. Kwĩrwo receive ndũrerwo kĩrĩa ũra receive. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũrabatarania gũthomithio kiugo kĩa Ngai tũkĩmenye na tũgĩtaũkwo. Na nĩgetha twataũkwo nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, gwĩtia indo cia ũthamaki ũcio gũtingĩkorwo kwĩna thĩna. Na tũtihota kũriũnga ũũ na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mathamĩte makanitha maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ mena nyota ũyũ matarĩ maranyotoka ona ũmũthĩ. Ekuma woro-inĩ ĩno akaingĩra ĩno, akoima woro-inĩ ĩno akaingĩra, nĩ nyota wa kiugo kĩa Ngai. Na hau gatagatĩ-inĩ noho wĩrĩtwo, he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga, Mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ ma kwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Noho ũrakora nĩ tũranyua maĩ ma kũrũgama njĩra-inĩ, no tũranyua maria njĩra-inĩ na tũkameta maĩ, tondũ tũtimenyete tofauti ya maĩ na maria. Tũtimenyete tofauti ya maĩ ma ithima na maĩ ma kwaraha. Tũtimenyete. Ona rĩu kũrĩ o andũ matarĩ maraguũkĩrwo. No maranyota nĩ haha na haha na haha na harĩa hangĩ. Gĩthima kĩenjagwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, no nĩ kĩnyuagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Gĩthima gĩtheragio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na nĩkĩo wonire gĩthima kĩa Jakubu gĩatigithũkanirio na roho wa ũmaraya nĩ Jesu. Mũmaraya agĩtĩĩra iria-inĩ rĩrĩ kana gĩthima-inĩ gĩkĩ, akĩmũũria, We ũkĩrĩ ithe witũ Jakubu? Na aretĩĩa na maaĩ ma kwa Jesu mũciĩ, na ndarataũkwo. Kaĩ Jakubu arĩ ũ harĩ Jesu Kristo? Mwathani arogocwo. Ũretĩĩa na indo ciene na ndũramenya. Unaringa na mali ya wenyewe na haujui. Na ũgacoka ũkaruma mwene. Tondũ ũrenda kuga atĩa rĩu? We ũkĩrĩ, akĩrĩ we mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu? Mũtumia ũcio na angĩerirwo atarĩrie ũhoro wa Jakubu ndangĩatarĩirie. Ndoĩ. Na ndoĩ Jakubu metainwo atĩa na Jesu Kristo. Ndoĩ. Na ndoĩ Jakubu nĩ wa rũciaro rwa kaigana nĩgetha Jesu Kristo akinyĩrĩrwo. Hana hiyo historia. Jesu akĩmenya niĩ no therithie gĩthima gĩkĩ kiumage maĩ mega. Mwathani arogocwo. Aramũrumĩra hau. Nĩkĩo ona tũrumagĩrwo ciugo-inĩ cia Ngai na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũngĩrumĩrwo handũ hangĩ. No nginya ũrumĩrwo gĩthima-inĩ kĩrĩa gĩ kĩanyu na ũrio ciũria nditũ na ũnyũrũrĩrio hau. Mũtumia akĩũria Jesu, We akĩrĩ we mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu? Ta tara atĩrĩrĩ, kuuma harĩ Iburahimu, kuuma harĩ Isaaka, kuuma harĩ Jakubu, mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, ũcio Juda, Mwathani arogocwo, arathĩrwo, na erwo nĩegũtuĩka kĩana kĩa mĩrũthi. Nĩrwo ũthamaki wake ndũgathira. Haiya! No mũtumia ũyũ ndoĩ rũgano rũu. Gĩthima kĩarĩ kĩa Jesu Kristo. Nĩ gĩa kĩhumo kĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, twage kũriũnga ũũ na ũũ tũkĩnyuaga maĩ ma kwaraha. Twage kũriũnga ũũ na ũũ tũkĩnyuaga maria njĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrwo ũndũ ũyũ ũige, ndĩrakwĩrire tũindo twaku twa bata nĩ ũtũigaga wega na nĩ ũtũmenyagĩrĩra. Na ndĩrakwĩra ũngĩingĩra kwa mũthuri ũkore aigĩrĩire title deed metha-inĩ kana o kwa mũtumia atĩ acigagĩra hau metha-inĩ cioneke. Ndacihithaga, ũkamenya ena gatithio. Ũcio na ti itherũka rĩmwe no anga maigana ũna we. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kũriũka mwena wa irathĩro kana mwena wa ithũĩro, tũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Tũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ hinya, na tũkindĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa watwĩtire, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga. Danieli, no wee Danieli-rĩ, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ, ũcihingĩre ho, na ũcicinĩrĩre mũhũri. Ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ rĩrĩ, arerwo acicinĩrĩre na aciĩkĩre seal, nĩ kuuga ũhoro nĩ warĩka. Na seal ĩrĩkagĩrĩria na signature. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na amũhe roho wa ũgĩ, na atũhe roho wa ũmenyo, tũtaũkwo nĩ gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Aingĩ moimũrũrũkaga na mũingĩ, matithiaga na Ngai, aingĩ mabuataga ikundi. Aingĩ mabuataga ngurubu. Na kwĩ hĩndĩ ngurubu yahĩngĩcire mũndũ ũgwĩtwo Miriamu na Jusufu, Jesu wa mĩaka 12. Ngurubu nĩ ihĩngĩcaga mũndũ. Ngurubu no itũme ũtige mwana. Nĩcio itũmĩte mũtige mwana Jesu Kristo ngurubu icio mũbuataga. Ti inyuĩ a mbere. Ti inyuĩ a mbere kũbuata multitude, kũbuata kĩrĩndĩ. Githĩ Jesu, Mariamu na Jusufu matiathiire rũgendo rwa mũthenya mũgima magĩĩciragĩria e gĩkundi-inĩ, e gĩkundi-inĩ, tondũ o nĩmamenyerete gũtwarana na iku kĩa andũ ao. Magĩkora Jesu ti wa ikundi. Jesu nĩ wa kĩgongona, ona e mwana. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Magĩkora Jesu ti wa kũriũnga ũũ na ũũ na ikundi, no makĩaga gũtaũkwo. Kwanja makinya, Mariamu aingĩrire na ũtumia thĩinĩ wa kĩgongona. Aingĩrire na ũtumia na ũkari. Kwanja nĩarenda kuonia Jusufu we no athane. Mũriũ, ũgũtwĩka ũguo nĩkĩ niĩ na thoguo? Ta maka tũthiĩte rũgendo rwa thikũ na ũgatũrutithia. Haiya, wee Mariamu, ko ũtaramenya niĩ ndirĩ hĩndĩ itarĩkoragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba? Ndigũkorwo ikundi-inĩ icio mũregereria ngũtwarana nacio. Mwathani arogocwo. Hĩ, we ũngĩcokia atĩa? Ko ũtaramenya? Ndirĩ hingo itarĩkoragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba. Niĩ ndigũkorwo ikundi-inĩ icio. Ngũkorwo ngĩtereta na Ngai. Bwana asifiwe sana. Eherai ikundi-inĩ icio. O na Jesu nĩ aciregire cia kwao. Nĩ aciari meciragia atĩ megeragĩria hihi e gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩa B, e gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩa Naivasha kĩa Godchild. E gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩa Nyahururu, e kĩngĩ gĩa Karatina. Haleluya! Agĩkorwo ndarĩ ikundi-inĩ icio, akĩmera ĩhĩ, ndiĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ, ndĩkoragwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩa wandekirie, ngĩtuĩria ũhoro, na ngĩaria ũhoro, na ngĩheana ũhoro. Mwathani arogocwo. Tigai kũrũmĩrĩra ikundi andũ a Ngai, rũmĩrĩrai Ngai. Tigai kũrũ, kũrũ, ĩ nĩ andũ aingĩ ona nĩ marora mũndũ ũguo maka, aiya niĩ ũyũ ndona e mũthaka ndona tarĩ we ũngĩnginyia matu-inĩ, ũyũ nĩ mũthaka ũyũ. Ĩ ũgakĩrũmĩrĩra ũthaka. Ĩ nũ ũyũ? Nĩ gĩkundi gĩa ũthaka gĩa kũmba. Ũyũ ndona e mũceke mũirũ wega ĩ, Ngai, imagine ahana my brother exactly. Kenũmĩrĩre ũyũ. Woi woi woi. Ũgwethwo na ndũkuoneka. Methire Jesu kũu matiamuonire. Ngai waku egwethwo gĩkundi-inĩ kĩu na ndekuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Eherai ikundi-inĩ. Na ikundi nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ikundi nĩ makanitha, ikundi nĩ ngurubu. Tuĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gĩkundi nĩ kĩa andũ atatũ kĩrĩa gĩtangĩkũhĩnga. Gĩkundi kĩa andũ atatũ gĩtingĩkũhĩnga. Mwathani arogocwo. Na no nyende ũnjĩre gĩkundi kĩu kĩa andũ acio atatũ nĩ kĩrĩkũ. Gĩtingĩkũhĩnga. Na gĩtingĩgiria, tondũ mũtwaranĩte na andũ atatũ-rĩ, ndũngĩaga kuona harĩa mbere. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ nĩ tũracario ikundi-inĩ icio. Ũreciria Mariamu anogete atĩa nĩ Jesu? Ũreciria anogete atĩa mena Jusufu? Magĩthiĩte rũgendo rũnene mũno. No kĩũria no kĩmwe tu. Kĩũria kĩu gĩthekagia. Thomaga Bibilia hau ngatheka mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ ũguo nĩ mwacokia wega. Mwacokia, ndĩmwĩraga inyuĩ mũtingĩhĩngĩka. Arabu mũnyitaga ciothe. Mũtitigagia ha kũgwa nĩgetha tũgeka riha, ĩtagwo rehearsal kana tũgeka correction. Ngai amũrathime. Acio atatũ ũngĩtwarana nao no matangĩkũhĩnga. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mwanyita ciothe. He. Aya Mwathani ta arĩa ngoragwo nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai amũrathime. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata cia baba. Ndahitha ũtungata wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahitha ũtũũro wanyu guoko-inĩ kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũũgĩ ũrĩa ũhete andũ aya nĩ waku, reke ũmakinyie ikenero. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maũndũ mangĩ macokagia tio macokagia nĩ Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ aromũrĩithia na amũtungate na amũmenyerere. Ndaneana ndungata cia athuri na atumia na anake na airĩtu aya marwarĩte. Ngai mahonie na ũmaririkane. Aya marĩ mathibitarĩ-inĩ ndamaneana moko-inĩ maku, aya tũtũmĩirwo nginya marĩtwa mao. Jehova Ngai matungate na ũmekĩre hinya. Ndarekereria hinya wa kũmohora mĩrimũ-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Wee ũhonanagia na wee wĩkĩraga arwaru hinya, na wee ũmenyagĩrĩra ngoro cia arĩa manyamarĩkĩte. Nyamarũra ngoro ici, nyamarũra mĩĩrĩ ĩno, Ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ mũngenagia nĩ ũrĩa mũcokagia ciũria, ona mũndũ no amwĩtigĩre. Rĩu rĩmwe ndĩgerie njũke na kĩritũ inyuĩ, ngũmũbangĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Hinya wa gũtorania ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thakame ya Jesu Kristo ĩromũtheria na ĩromwamũra, na hinya wa Roho Mũtheru ũrogĩa igũrũ rĩanyu, naguo roho wa ũũgĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, Roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Na Ngai ũyũ aromũtongoria na aromũrĩithia na aromũtungata. Hinya waku Ngai nĩguo ndetia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mabataro na maruo maitũ mothe nĩũmoĩ. Project citũ iria ciĩ metha-inĩ nĩ ũciũĩ, na nĩ ũĩ ũrĩa ũharĩrĩirie na ũrĩa ũthurĩte wĩra waku ũkũrutwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ tũiguĩre tha na ũtũririkane. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova tũririkane na ũtũtoranĩrie. Jehova tũririkane na ũtũrũĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ warahũrĩte iheo nditũ mũno ciĩ thĩinĩ wao, o na angĩ nĩ warahũrĩte iheo cia kũhonania. Angĩ nĩ warahũrĩte iheo cia ũnabii, angĩ nĩ warahũrĩte iheo cia ũrutani. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma hĩtithie ona ũmwe wao njĩra, ndikanae gwĩkĩrwo ihiga rĩ gĩthĩi ngingo. Mwathani Ngai witũ aromũririkana na amwĩke wega. Hinya wa gũtorania ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtungata mwerũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Iheo iria iheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, mũrogĩa nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũgitĩra na aromũmenyerera, na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Mũrĩ arathime, mũrĩ atoranĩrie, na mũrĩ ahotanĩre. Ndĩ mũrathime, ndĩ mũhotanĩre, na ndĩ mũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tũgũtungata hamwe na inyuĩ. Mwĩharĩriei tũhunjie ngumo ya Jesu Kristo thĩ ĩno yothe, na mũtikoime ikundi thutha, na mũtigatuĩke andũ a gũthamathama, a kũriũnga ũũ na ũũ. Kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, kindĩria ũrutani-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV, na nĩ mahoya marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, akawĩkĩra moko-inĩ maitũ. Tuonane mũthenya wa rũciũ thaa 10 cia rũcinĩ nginya 6 cia rũcinĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ amũmenyerere, Ngai witũ amũtũrie, Ngai witũ amũgitĩre. Na inyuĩ mwĩrirĩirie kũhonoka, mĩtũrĩre yanyu ĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ muoheirwo mehia manyu, umbũrai na muge Jesu nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, God bless you, good day, shalom, shalom, shalom. Tuheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora tũgĩthathayagia Ngai, na twendete Ngai na tũtũrĩire Ngai. God bless you. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire.